wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twaingira thiini wa gicunji gia keri na nigukwiriire ati turi na mugeni tugeneire guku thiini wa studio na ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ni nji muthenya wa muthi ni egukurathima ni tondu ndagite kiugo angikuhe gia kirigiriro na kia mwihoko tondu twiraga ati tuturagio ni mwihoko ati na kwirigirira ati rucio ni tukaruona na rugakorwo ruraga gukira umuthi kindu kio gituturagia na nikio kurehagira ageni matiganite ukaigua karugano kao kanini gagatuma ugie na kirigiriro tena mugeni ugwitwo Steve Jacob na ethiini wa mitambo ino ya Gikuyu TV tabarira-ini ya gukenga kenga reke tumenyane nake thutha ucio ri agituhe kiria aturehera ni tondu ni njui hena kiheo oka nakio guku gwa Gikuyu TV reke nimunyitio geni nie gitagwo Makumbi Pilot mundu gwitwo Steve. Yes, karibu sana. Ni mwega muno. Yes, my brother. Yes. We uri okuo wega. Ni ndi kona mwathani ndi mutorie kamenyerero niguo na ngekwo kunyiha muno ni kundu wa kugia na kahinda ta gaka. Nikiona gugikuona tikiama. Niguo wega tene. Thank you muno ni ndakena nani ni kunjerera na agikwire wi karibu muno. Riu gwenda kwamba gukuhe kanya gako geithie mwiroreri wa Gikuyu TV na no wego kimwire Steve Jacob no riu twambiriria. Muthikiriria na mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia wamukire ngeithi ciakwa njitagwo Steve Jacob no maritwa make banda-ini ni Stephen Mwaura no ndu wa guka woini-ini ngigia na ritwa ringi niimete matu-ini njitagwo Jacob niguo koguo ndaingĩra stage nĩ Ngai akĩnjiguĩra tha akĩgĩtwo Steve Jacob. Jesu nĩ mwega mũrĩmi anjiguĩrĩire tha. Amen. Gĩkeno gĩakwa kĩrĩa ngoragwo nakĩo nĩ gũkorwo atĩ nĩ menyanĩte na Mwathani. Niguo na koguo ndĩ mũini kuma tũmĩaka tũthiangĩte mĩaka ta 8 fact nĩ mwaka wakwa wa 9 niguo ngĩinĩra ithe witũ. Yes. Na tondu riu kiheo kia wini nikio tungiukiuga nikio giatuma muno muthenya wa muthi uke guku gwa Gikuyu TV ri na nitwendaga andu aria maratwirorera makagia na kirigiriro na mwihoko kuhitukira karugano gaku ri tatagayana na ithuĩ tetikira kugayana na ithuĩ karugano karia ungetha tukorwo tukimenya ga thabari yaku ya wini. Thabari yakwa ya wini undu ringĩarĩrĩria nĩ atĩ nĩ gukoragwo na challenges nyingĩ mũno na nĩ gukoragwo tore mundu anyitagwo nĩ kahinda ukaigua giekire wini nĩ gukoragwo hana tondu nĩ kĩndũ kana nĩ kĩndũ Ngai akĩrĩte thĩinĩ waku na wini Makumbi ĩkoragwo ĩrĩtana nĩ call yumĩte kwĩ Ngai tondu na kuringana na maandĩko ndanaigua makiuga shaitani arĩ ũhoro nĩ ũhoro wa hitho ya wini na gũtirĩ kĩndũ kĩhutagia Ngai ta wini. Shaitani akiuma matu-inĩ rĩ nĩ amenyaga wega ũrĩa atigire kũu nĩ amenyaga gũtirĩ kĩndũ kĩhutagia Ngai ta wini. Na wini wakwa ndambĩrĩirie na ũhoro wa gũkorwo mũtumia ndaceragĩra wetagwo Mathensan ona rĩrĩa rĩngĩ njĩrĩgĩte gũkũ nĩ ndaririe ũhoro ũcio na ndirĩ ndagũtiga rĩtwa rĩu rĩa mũtumia ũcio. Mathensan nĩwe warĩ maitũ witũ wa kĩroho nĩwe watũmire menye he bũrũri ngatũra na kũhĩtũkĩra wini wake ngoro yakwa ngĩigua hĩ na ndĩna gĩthima no nĩ kũhĩtũkĩra kuo Ngai rĩrĩa rĩa Mathensan nĩguo kana yahurũkire na gĩthiĩ gũikara na Mwathani. Nĩ gũkenera Ngai witũ tondu nĩ ndamwĩrire mũndũ ekaga atĩa tondu nani nĩ njiguaga ngĩenda kwambĩrĩria kũina. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩthiaga shughuli ciakwa tũbarũa kũrĩma gwĩka atĩa o niĩ ũrona hau nĩguo kurima biũ no ngakumia Ngai tondu ndekoraga ndĩraina tũrwĩmbo no rĩrĩa tondu mũtumia ũcio natũrĩte ndĩmwendete nĩ gwakinyire ihinda ngĩthiĩ ngĩmũcaria ngĩmũtarĩria nĩ nyendaga kũina akĩnjĩra ũrĩa mũndũ agĩthiaga na ũrĩa ekaga na ngĩambĩrĩria kũina na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga nyende wĩini mũndũ gwĩtwo Makumbi tondu wĩini nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mahonoke na moke kwa Ngai. In fact ndĩrateraga andũ arĩa ingĩtua kũririkana ndĩna mũndũ ũmwe andũ 800 arĩa mahonokete magoka kwĩ Mwathani through kũina nĩguo koguo ndĩmũtungatĩri thĩinĩ wa Mwathani kũhĩtũkĩra wĩini. No ũcio nĩ wĩira mwega mũno tondu mũndũ nĩ aroraga akona ũndũ ũcio njĩkaga kĩheo gĩkĩ ti gĩa tũhũ nĩ tondu to gũkĩinĩra tu andũ magakena nĩ kũinĩra andũ na magoka kwĩ Mwathani. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ nĩ wakĩnyitwo guoko nĩ Mathensan nĩ akwĩra ũrĩa mũndũ ekaga waingĩra wĩini-inĩ nĩ wonire nĩ wacemanirie na moritũ? Ndaingĩra wĩini-inĩ that was back 2000 nĩ mĩaka we waiga ũyũ nĩ mwaka wa kenda rĩu nĩ twakinya mweri wa 8 rĩ gũtuĩka mwaka wa 10 rĩu nĩ ũndũ wa tũmĩeri tũu twakĩrĩ hau. Wĩini-inĩ nĩ gũkoragwo na moritũ maingĩ mũno tondu rwĩmbo rwa mbere ndaina he mũini ndatũnganire nako akĩnjĩra
rwimbo ta ruo na rutikendeka ona rutingeiguika wona nduri na kiheo gia kuina ko ngeba kuragwo ngoro kinyerereka ngicoka kwi Tanzania ngiakejera thiuine ngeina riria Tanzania romukirire na ngenjera ruru ri twara ni rwega ni rugire athimaga andu ningi ngicoka kugukirwo atiriri nduinaga nagatha ukenia andu winaga uri utungata Ngai ekirete thiini waku tondu reke ngwire makumbi okoro kuri undu andu magakorwo na cira nikiheo kiria Ngai ekirite thiini waku ukirega gutungatira Ngai na kiheo kiu na waheirwo negetha andu ingi makahonoka aria ingi makomiririo na kuri andu marega kwiyuraga ona kuri andu marega kwimena kana kwigera ngano ni tondu wa kuigua rwimbo gugu kuhitukira rwimbo ona ndanaigua hunjia makiuga atiriri ona andu aria mahunjagia muno makiria ri in fact ni muini tondu muini arikia kuina ri wabere muhunjia ni kuhunjia na ni wega muno na andu ingi ni mahonokaga no muini ri he kindu kigucagia mundu haria yukana wana igua mundu akiuga atiriri mugambo wa mundu ucio ri no urute kindu irima-ini kana nyoni irima-ini koguo kuhitukira uini we bara we magerio maingi muno na mundu ni akuaga ngoro no ngoro yaku ingikorwo tu upapacite njititwo ndungate na nyinere Ngai na nikio nginyite haha mundu gwitwo makombe tondu korwo tiga ni kurumirira na gwitikia na kurugama na kiugo kia mwathani ingiri ndorwo ni hinya ni tondu wairumi bara no macio mothe matigirite ndungatire ithe witu yes thank you mundu ajira ngithire Steve muno na umwire CD iria aheire kana iria aheire ni cituikite kirathimo muturire-ini wakwa no muria atoire ko uyu mundu witwo Grace Gitonga ndamuona okay aiga nyimbo ciaku ni ituikite muno kirathimo ni ituikite kirathimo muno muturire-ini wake na akikuria utoire ko to mihango rimwe tuingihaga turetwo tumagarie ndumiriri ya Ngai he kahinda ndiraguthukite o kuraihu we no Ngai ni mwega tondu muthenya uria ndakinyire Kenya ni gukorana nayo yambiriirie ta rucio koguo Ngai akinjiguira tha tondu horo wa guthie kuigwo guko gwita quarantine horo cio ngoro yaku na igwa hinyirirekeire niguo kuigwa koguo ndakinya ndaigwa kuria kurathi na mbere ngira Ngai ni thank you tondu ndinakorwo ndi rwimwe wa kuhingirwo handu niguo yes na ngithira mwire tu ngiwitagwo Hana Joyce ni ndakugeithia ni murata wakwa muno nake gwitagwo Agishiko ri kuria mwena wa Keno na mena murata wake ungi witagwo Shiko me kuria Keno Muranga tareke njuri atiriri tondu wewe umwe wanahitukira maundu makuragwo ngoro tondu uguo wathire ukiruta rwimbo no kira mundu ucio kana ukionia mundu ucio wonirie wa mbere ri weciragia ati ni egukumiriria muno na akwire uthie na mbere no agikwira rwimbo ru ni rwimbo rutakiendeka ni rwimbo rutangithie kundu andu aria maragerera gacira ta kau kana maragerera challenge teyo ri ya gukora nginya arata nio moraga ngoro ri tondu kuria ngimoraga ngoro nginya ni aciari ao andu acio ungimariria atia wi ha mitambo-ini wa mbere ikimera atiriri ngwataniro ya mundu na Ngai iyo niyo ya bata niguo aya angi oria mwini wa rwimbo gwitwo mutarainire tigana na andu tiga kumaka na kiria weteirwo uria waiguire mahinda maria wetikirie ri ucio niguo ukurumirira niguo tondu rugendo ni rurituhaga ona he rwimbo ndiraina rwaiga atiriri rimwe rugendo rurituhaga ni maria ndona kana maria ndaigua ni maingi muno mokaga na Daudi he ciugwaririe ciugaga atiriri ndeto cia andu acio ri tunua twa andu acio twahanaga ta mwaki na nime cia andu acio ri ciari ta hiu cia njora endo wiciri horo wa wira uria gutagwo ni ruhiu rwa njora rurimi rwa andu acio rohanaga ta twa ruhiu rwa njora uguo ni kuga atiriri kwi ndeto ciaragio cia gutuma mundu orwo ni hinya tondu muini wa we uhetwo kiheo ni ngwenda gukwira uhinge matu na iria ciagera haha ukareka ciumire ucoke uririkane niki weteirwo hindi ria wetikirie Ngai atigire andu aingi agikuhe kiheo nigetha utungatire Ngai kiheo kiu gicoke kurehe andu thamaki-ini koguo ngukomereria ngwire atiriri tiga kuga ati ndukuina ni tondu rwimbo rwaku rutirahurwo TV-ini ni gukinya haha ni kiama kia Ngai na ni ndurite maru-ini ndikwenda kuga ndari uguo ndari ni tondu wa maru-ini no ni njui gweterera muno ti kwaga na gukiririria muno mundu ria ukiragiriria ninaga Daudi aririe kiuga atiriri gweterera ndetereire Jehova ongiriririe koguo hena horo wa gukiririria nginya kiraniro-ini niguo yes thank you na
nigetha tuikirie na rwimbo rwitagwo Mũrĩithi Mwega ri githomera ndũmĩrĩri cigana na Esther Karanja wa Rũirũ wa Kairũ akwĩra wĩ karibu gũkũ gwa Iko TV. Hena ese wanji mwe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Bahrain anjĩra ngũgeithie mũno yule mpole wa igĩkĩro nake akaiga mũgeithie mũno umwire macerebu nĩ mamũgeithia shabiki wakwa mũno. Haya Gladys Sam nake akaiga ngũgeithie. Agnes Ihiga nake ndagĩkũgeithia mũno na umwire smart mũno. Thank you. No goshi kwa Ngai wa matwi. Amen. Nake kuma kũrĩa Kawangware mwĩrĩtu wetwo Shiro Shiro nake nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Rĩu na rwĩmbo rũu rwĩtwo Mũrĩithi Mwega kwendaga ũtũthathaũrĩre o hanini ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu na hihi ũgĩtũhutĩria hanini nĩgetha tũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu mwĩroreri arwane. Rwĩmbo rũu rĩ nĩ ndũmĩrĩri ndambĩte kũheo nĩ Mwathani. Last year my brother ndararĩ mũrwaru mũno na ngatho kũrĩ ithe witũ nĩ tondũ thutha wa kuonekana ndĩ na thĩna wa mũgongo warĩ thĩna mũru tondũ ndathiaga gũkũ ngerwo wĩna thĩna ũyũ ũrĩa ũtarĩ guo. Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha tondũ thĩna ũcio wathiĩte ũgakinya nginya ngoro na gũtuĩka ngoro yakwa ĩna thĩna na mahinda marĩa ndatũmire ripoti ya thibitarĩ kũrĩa India manjĩrire ndũme ripoti ĩyo na ihenya mũno na haice ndege na ihenya mũno nathiĩ ngĩambĩrĩria gwĩka mathabu ngĩona rĩu nderwo thiĩ ona ũtigaikaire ona mũhuko wakwa ndũrĩ mũthaka nĩguo Mwathani anjĩrĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ mũrĩithi waku nĩngũkũhonia nĩguo niĩ nĩ mũrĩithi waku ciugo icio na Ngai nĩoĩ Gĩkũyũ gũtirĩ ruga ethe ĩno Ngai atoĩ na gũtirĩ maũndũ mothe maragio kana mekagwo Ngai atoĩ koguo rĩ Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na akĩhe ndũmĩrĩri ĩyo ngĩcoka ngĩigua tondũ nĩ ahe ndũmĩrĩri nĩgetha andũ ndĩmeririkanaga rĩ na ningĩ acoka nyongerera kĩheo kĩa ũini rĩ ndekorire nĩ nyinĩre rwĩmbo rũrerwo atĩrĩrĩ Mũrĩithi Mwega nĩ ndagũthaitha amũkĩra ngatho ciakwa nĩguo ndiukana no ndĩrũhutie nĩguo ndĩrenda ũhutie njikarĩte o haha o hau Mwathani akumia. Ngai wa muoyo Mũrĩithi wa Isaka ndagwa mbere yaku ngũcokerie ngatho ndaririkano rĩa baba ũnjĩkĩire Mũrĩithi mwega baba ũtairaga ngoro Mũrĩithi mwega baba ũtairaga ngoro nĩ ndagũthaitha mũkĩra ngatho ciakwa nĩ marĩa mothe baba ũnjĩkĩire. Nĩtwacokereria mĩtambo-inĩ rĩu rwĩmbo rwĩtagwo Mũrĩithi Mwega wa mũndũ ũgwĩtwo Steve Jacob na nĩ rwĩmbo rwa kĩrathimo nĩ rwĩmbo rwakenia andũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Kĩrathimo aiga mũini ũcio sawa mũno ataenda mbali na andũ nĩ maragĩkenio nĩwe mũno na ciugo njega na itanariganĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Steve Jacob nĩ njũĩ ndikuga ndiũĩ nĩ nguga nĩ njũĩ atĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ngoro ya gũteithia rika inini ta njĩra atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩu kĩoimire kũ gĩa gũteithia youth kana ya gũcaĩra mĩtũrĩre ya andũ aya mbeũ njĩthĩ. Kĩheo gĩakwa rĩ nĩ kĩgegagia andũ tondũ hĩndĩ ĩmwe ndarĩ kũrĩmia neighbor yakwa he mũndũ ndarĩ kũrĩmĩra na thiĩte kĩbarũa rĩ twarĩkia kũrĩma rĩ agĩũka akĩoya mũkwanjũ akĩambĩrĩria kũhumbũria kũrĩa guothe kũrĩmaga nĩ twarĩmaga na kabanga tondũ na kwa afford ndaretĩkĩra kũnengera mũndũ ĩrĩa ya kũrĩma thitangi koguo ndĩ hau na njĩra nguhĩ rĩ agĩũka akiuga tũcokere nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno na tondũ nĩ gũthiĩ mathiaga na mũtumia wake agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ mwaimĩra rĩ hena tũirio ndamũigĩra hau twaira na mũtikahutie nyama icio ingĩ ciĩ hau. In fact twakorire mũkimo ũranunga nyama ci harĩa tũtingĩhutia no nĩ ndaigire tũtatũ oka rĩ ndiũ ũrĩa amenyire nĩ ndawĩire tũnyama tũu nĩ ta kũndũ nyama ciatarĩtwo rĩrĩa acokire hwaĩ-inĩ rĩ tũgĩthiĩ kũgĩra kamũcara tondũ twakĩrĩhagwo ciringi 100 in fact twarĩhagwo 170 nĩ arakarire akiuga nĩ arenda kũmenya nũ woire tũnyama tũu ngĩigua ruo nĩtũranjĩraga Ngai ũngĩkandathima ndirĩ hĩndĩ nĩngagĩria mũndũ arĩe kĩrĩa ndĩ nakĩo na ũrĩa wothe ũkahotithia ũngĩkandathima rĩ nĩngatuĩka ũteithio kũrĩ ciana ciakwa na nĩngakorwo ndĩrĩ ũteithio kũrĩ andũ niĩ ndiũĩ nĩgakinya handũ Mwathani akinyanĩrie ciĩranĩro tondũ ũmũthĩ ũyũ na ndiũ kana nĩ aranjigua na Ngai amũrathime nĩ ndĩmũtegagĩra kanyama na tondũ ningĩ ndarutĩire ndikwenda kuga nĩ ũrĩkũ no nĩ ndĩmũtegagĩra kanyama na nĩ ndĩmũtwaragĩra kanyama nĩ tondũ wa kau onire nĩ karĩo na nĩ kanyiha nĩkĩo ndĩmũtwaragĩra gakiro ndĩkũinũka no nginya ndĩmũtwarĩre na no kũhiũra na ndaririkanaga ũhoro ũcio
nĩ akorire rĩu nĩ aririkane no aririkane atĩ gakiro nĩ mũtwaragĩra tondũ wa ndeto ndiũka no aririkane ũhoro wa mĩaka 15 ndĩrarĩ ũhoro wayo nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire mũno na tũmatharau tũingĩ we na reke ngwĩre my brother ndagereire ruo rũingĩ koguo ndekorire atĩrĩrĩ no igua ndarekĩrĩko na Ngai igũcoka niĩ kĩndũ gĩakwa kĩrĩa kĩnini na nĩ mangĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ona rĩmwe nderaga mami atĩrĩrĩ mũgeni ũyũ kana ithuĩ kwĩna ciana itaimĩrĩte cukuru ngamwĩra reke mũgeni ũyũ tuoka irio ithire na mami ndarĩ thĩna rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ ona ndoima haha nĩ njũĩ no ndĩcemania na andũ aigana ũna kĩrĩa ndĩ nakĩo korwo nĩ ciringi 200 nĩ nyendaga kũgayana na harĩa nginyĩte tondũ ndingĩhota gũtarĩria ona ndena rwĩmbo rũroiga ndihota gũtarĩria mawĩko marĩa ũnjĩkĩire ona korwo ndo ya thĩ yothe ĩtuĩke ibuku na iria rĩtuĩke rangi wa kwandĩka wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte no nĩ nyendaga kwĩra andũ tuĩkai andũ atugi heana nĩ ũkũheo rathimana nĩ ũkũrathimwo yes na hena rwĩmbo rwĩtagwo ndigatiga kũmũgoca nĩruo naruo ndĩrenda ũtũthathaũrĩre tũmenye ũkĩina ciugo icio nĩkĩ gĩkĩ wekĩirwo nĩ Ngai nginya ũkiuga ndigatiga kũmũgoca ndaimĩte mahoya-inĩ kũndũ niĩ nĩ ndũrĩte ndĩrirĩirie Ngai ahe gakari gakwa ndĩretwarithĩria itegũtinda ngĩragwo nĩ wakinya mũgeka ngagĩcicio kĩu nĩ ũrahũrithia kĩĩ muthenya ũmwe ngĩra mwathani ũngĩkahe rwĩmbo ũngĩkahe ngari nĩngagũcokeria ngatho matikwĩra handĩrera ha no ndĩhũthĩra ya kwĩra Ngai ũngĩnjĩkĩra ona na still ũngĩaga kũnjĩkĩra ndĩmwĩraga ũrĩ o Ngai tene na tene nĩguo nĩacokia kĩhe ngari na ngiumĩrĩrwo nĩ rwĩmbo rũu ngĩigua rũkĩina thĩinĩ wakwa rugaga no ndĩrũhutie tondũ wa marĩa njĩkaga ndigatiga kũmũgoca nĩguo tondũ wa marĩa njĩkaga ndigatiga kũmũgoca gĩcoka gĩaku kĩhinya ndigatiga kũmũgoca ndigatiga kũmũgoca Mwathani mũnene ndigatiga kũmũgoca ũcio wakwĩrĩire nĩ ngatho ngĩmwĩra ndigatiga ona rĩrĩa Ngai mwĩrĩ-inĩ ũyũ nyinũke bũrũri ũrĩa ngoro yakwa ĩtũraga ĩrirĩirie na ũndũ ũrĩa ũtũmaga ndũre ndĩ mũthingu ndigatiga kũmũgoca ona ndikwenda twĩke ũndũ ũngĩ wendaga tũigue rwĩmbo rũu no tũkĩigua rwĩmbo rũu ndigatiga kũmũgoca rĩ he kĩũria worio nĩ Grace Gĩtonga njũrĩrie Steve kana nyĩmbo ciake ciĩ YouTube ciothe ciĩkwo YouTube na ma-subscribe ekwandĩkwo Steve Jacob akorwo akĩona nyĩmbo ciake haya mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Gĩtaũ rekererie rwĩmbo rũu gwĩtwo ndigatiga kũmũgoca tũrũigue nĩgetha tũcokererie goca nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Steve Jacob rwĩmbo rwega mũno nĩ rwakenia mũndũ wĩtagwo Ese wa Njĩmũ na andũ aingĩ mũno nĩ maraiga atĩ Steve Jacob nĩ mũrathime na nyĩmbo cia kĩrathimo na no handũ hanini tũgũkorwo tũkĩrũnga harĩa YouTube nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Gĩtonga no ũgũtũrĩtie kana nyĩmbo cia Steve Jacob cia YouTube ũkwandĩka Steve Jacob official wandĩka ũguo no gũka cigũka nyĩmbo icio ciothe tũragũthakĩra na ingĩ nyingĩ tũgĩcokereria kũrĩ we mũndũ gwĩtwo Steve tondũ rĩu tũikĩrĩka-inĩ rĩa mũico nĩgetha ngĩkuohore nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Wanja twĩ haha twĩna kairĩtu getagwo Wairimũ sa mekũrĩa ndanaiga nĩ mwena ũrĩkũ haya he mũndũ ũgwĩtwo Mase Maringa nake aiga ũcio mũini sawa mũno Mase nĩ wa mũrathima na nĩ akena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha nĩ akũgeithia mũno na he mũndũ ndona ũretwo John T. Suzy Boy ndamwona ndona ndũmĩrĩri yake nĩyo ndĩrarora ũrĩa ekwandĩkĩte tiyo nĩkĩ gũtũrĩte atĩ namba yake nĩ ya Safaricom aigua karibuni sana namwambia line yangu ni ya Safaricom please anaitwa John T. Suzy Boy akani hau aigua niyo nyitagĩrĩra youth haya Ngai akũrathime mũno Steve Jacob haya asante sana na Esther Dathi nĩ akũgeithia mũno na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria tũrandĩkĩrwo nĩ andũ rĩu tondũ tũikĩrĩka-inĩ rĩa mũico rĩ
nĩ njũĩ kũrĩ andũ ũngĩcokeria ngatho, nĩ njũĩ kũrĩ andũ ũngĩgeithia, nĩ njũĩ nĩ ũgũtũtarĩria o rĩngĩ wega atĩ nyĩmbo ciaku ciĩ YouTube, na hihi wĩna kiugo ũngĩgayana na mwĩroreri ũyũ o kĩnini mũno nĩgetha agĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Na handũ hothe twanacemania nawe rĩ, ũkĩrĩkĩrĩria maũndũ maku rĩ, nĩ wendaga gũtiga warathimithia andũ. Koguo ona gũkũ rĩ no gũgwĩtĩkĩria ũkorwo ũgĩtũhingĩra na ihoya. Koguo rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ gũcokia ngatho mbere kwĩ macambĩki aya matwĩrorera na arĩa mathiaga YouTube magathiĩ magasubscribe thĩinĩ wa channel citũ cia YouTube. Koguo no nyende woe kamweke gaka ũmacokerie ngatho. Mbere ngatho kũrĩ Mwathani ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene amũkĩre riri na gĩtĩo, tondũ tigaheire mĩhũmũ ndingĩhotire gũkinya kũndũ gũkũ. Njokerie Makũmbĩ Pilot na mũndũ wothe wĩ wĩra gũkũ na Gĩkũyũ TV ĩtũre, ona director kuuma tũre na thayũ. Gũcokia ngatho nĩ macambĩki arĩa makoretwo makĩrorera Gĩkũyũ TV, nĩ koretwo ya kĩrathimo tondũ kũndũ kũngĩthiaga ngoraga nĩyo ĩrawocho. Koguo nĩ gĩthima ndĩgĩtaga gĩthima, nona yambĩtie na Gĩkũyũ, koguo nĩ gĩthima kĩranyua nĩ andũ aingĩ. Ngai atũre arathimĩte andũ othe. Njoke nĩ gũcokeria my sister ũmwe ngatho ũrĩa wandathimire na ngari. Ũrathimwo Jen Karome, ũrathimwo harĩa hothe ũrĩ, no wahingũrĩire mĩrango nĩ hotaga gũthiĩ na nja wa bũrũri ngatwara injiri, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, tondũ nĩ wahũthĩkire mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa ndaiguĩte hunyũkire, thirire na ndirĩ na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, no wega wa Ngai ũkĩnjigana. Ngai wa matu nĩ agwĩke wega na atũre akũrathimĩte. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho my mom Margaret Wanjikũ na mũtumia wakwa nyendete ũgwĩtwo nyina wa Boni na Boni my son, harĩa hothe marĩ hamwe na ciari a nyina a Janet othe nginya Mwaũra my brother in law othe Ngai wa muoyo ameke wega na matuge no tugi wa Jerusalem. Mũndũ wothe ũthikĩrĩirie kũnjĩrĩte ndĩmũgeithie geithie katuma tondũ ona ndiraririkana tha cia Ngai tũrĩ igũthereragĩra kũrĩ we karũĩ. Naguo maũndũ marĩa mothe ũragerera, ruo rũrĩa ũraigua wĩna ruo mbere yaku ũkona kĩrĩma kĩretwo magerio, no he ngia ĩtagwo gũkirĩrĩria. Warĩkia kĩrĩma he mũkuru wĩtagwo gweterera, na rĩu mũkuru ũcio warĩkia kũringa mbere yaku kwĩna matunda metagwo kĩrĩa gĩothe ngoro yakwa ĩriragĩria. Ngai arokũhe merirĩria na matanya ma ngoro yaku. Tũgĩthiĩ gwĩta Mwathani nĩ njũĩ ndahoya he ũira ũrĩhe ũnjĩra nĩ atĩa Ngai agwĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tondũ ngwenda tũrĩkie na ihoya rĩ, reke twambe tũmahe namba ĩno yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũretia 0734 864 952 0734 864 952. we ũgwĩtagia namba ya Steve Jacob nĩyo ĩyo. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria ngeithi nĩ wageithania na nĩ waria ciugo cia goro mũno, nĩ gũgũcokeria ngatho. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ mĩtambo-inĩ. Ũcoke rwĩmbo rũrĩa tũkũhingana ruo tondũ twahoya no rwĩmbo tũgwĩkĩra rĩ. Nĩ ngwenda ũtũtarĩrie hanini rwariga nowe wiki Ngai. Ona ndũ no nyende tũkĩmenye niĩ na mwĩroreri tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kanako kana nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũmire uge nowe wiki Ngai? Wa mbere nowe wiki Ngai nĩ kuga last year January kinya December yatũraga na arata a bata mũno, arata a goro, no mahinda marĩa ndarwarire niĩ nĩ kũrĩrwo ndorirwo mũrata agĩthiĩ na akĩmenya ũyũ nĩ mũrwaru teithĩkaga ndarĩonaga kĩndũ rĩngĩ. In fact ona he message ndamũkĩrire my brother rĩu we coka njĩra-inĩ cia Ngai akorwo ti ũguo Ngai araiga werire, ona ngĩtũmĩrwo nĩ ũngĩ akĩnyandĩkĩra akĩnjĩra o ũrĩa gĩtonga kĩmwe kĩerirwo gĩtigĩkũrania makũmbĩ makĩo tondũ Mwathani nĩ ekwenda ngoro yake ũtukũ ũcio. Koguo nderagwo ndĩgae tondũ ndĩrarĩ mũrwaru biũ thĩna wa mũgongo. Nĩguo ndonire atĩrĩrĩ, kweri arata no mathiĩ arĩa tũrarĩaga na tũranyuaga nao, ngĩona Jesũ nowe mũrata wa ma. Jesũ mwega, mũrata mwega, mũrata wa ma. To mũrata, nawe no ngũkwĩra to mũrata. To mũrata, mũndũ ũcio wĩnake to mũrata, no thura mũrata wa ma. Na niĩ wa mbere ũrĩa hete gĩtĩ kĩa mbere nĩ Mwathani, na nĩkĩo ndĩramwĩra nowe wiki Ngai, nowe mũrata mwega. Nĩguo njoke ngwenda kũriganĩrwo sorry kũheana pole ciakwa kũrĩ family ya Salim Junior. Mwanake ũcio hurũkĩte nĩ mũrata wakwa mũno, na no njuge Ngai ahe family yao
thayo pole Salim Maite ono cio nge wahurukire na ri murata wakwa koguo ni ndahe family yao pole cieko niguo ngai amahe thayo niguo aria angĩ othe matigĩtwo nĩ andũ ao niguo thengio nĩ ndakena na niĩ no nyende ona rĩngĩ na rĩngĩ ũkorwo gĩcera gũkũ tondũ niĩ nĩ nyendaga mũndũ wĩna ciugo cia goro tondũ andũ aya manjĩroragĩra nyendaga o kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro tu ona ndũkamũhe kĩndũ kĩngĩ ũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ nĩ agakorwo kuo na nĩ gũgakorwo gwĩ kwega gũkĩra ũmũthĩ o ũguo tu na nĩkĩo ngenaga mũndũ angĩũka haha ena ciugo cia goro tondũ nĩ iteithagia tondũ ndĩracaya thaa ici he mahoya ndĩ namo ndĩrahoya mayuthi anake airĩtu tiganai na njohi tiganai na ũmaraya tiganai na maũndũ marĩa mũreka tondũ na ngero ĩrĩa ĩragerirwo family ng'ima na ĩrathira korwo mũndũ ndarahũthĩra kĩndũ kĩru kana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ in fact maũndũ mangĩ tũtingĩra maigua ona accident no inyihanyihe njoke njuge tiga gũteng'era mũno ũgĩe kĩndũ niĩ ndaremirie mĩaka 10 na kĩndũ Ngai agĩcoka akĩnjiguĩra tha rĩu nyina ta mũndũ ũrĩa wĩnaga atĩrĩrĩ ndĩaga hurũkĩte na nyuaga hurũkĩte ngĩthiaga wĩra wa Ngai koguo andũ macokerere Mwathani na mamenye gacoro ũtikirie kũrĩra na Mwathani no aroka na Mwathani ndegũikara Mwathani nĩ aroka ũgarũrĩre mĩtugo ĩyo yothe ũreka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ good mundu gũtũnjũgũ na wagĩta ũgũtũhe cigana ũna igĩrĩ ũguo tũhoithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Jacob na twarĩkia mahoya mau ũgĩkĩre rwĩmbo rũu rwĩtagwo nowe wiki Ngai na niĩ nĩngũcoka nĩnjĩcokereria haha gĩcunjĩ gĩa gatatũ kũrĩkĩrĩria tabarĩra Steve Jacob Ngai akũrathime ũgĩtĩtanĩra na igũrũ Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ndoka mbere yaku kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Tiga nĩrĩo nĩ gũthira tũngĩthirĩte na tũkahũka. Tiga nĩrĩo Ngai nĩ tũngĩmeretio twĩ muoyo na maĩ magatũkinya ngingo. No Daudi akiuga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũnjomorete ũtomboya-inĩ. We nĩwe ũhatũrĩte muoyo wakwa. Agĩcoka akiuga Psalms 34 atĩ maũru nĩ maingĩ makoraga arĩa thingu no Jehova nĩ amahatũraga kũrĩ mo mothe. Ndahoera ngoro iria itakũĩ kũmenye na igwĩtigĩre. Arĩa thaa ici Ngai maracakaya nĩ kwagĩa kũrĩa nĩ gĩa kũnyua ithe witũ maririkane arĩa matakũĩ mahonokie ngoro ciao ituĩke gĩthima na ciugo iria tũrahunjia reke tũtuĩke mũhiano mwega Mwathani reke tũtige Ngai wa matu-inĩ kũgera njĩra iria itangĩgũkenia ũtũrĩa kumagio tũrĩa ũgocagwo nĩ ngatho nĩ kũhe kanya gaka baba thengio nĩ ngoro icio womĩrĩria ũrokumio Ngai na tondũ ndigaĩ na ũgoci waku nawe Mwathani abarara tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahona ndacokia ngatho amen amina amen